Uma nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mũno mbeũ njĩthĩ nĩ meriragĩria gwĩka ũhiki mũtheru wa kanitha, ĩndĩ magatũra mathiribaga kĩmeciria magĩcũrana igũrũ rĩgiĩ ngarama ya mohiki maya, hihi kumana na ũhũthũ wa mĩhuko yao. Kĩrĩa gĩtũmaga kĩa mbere nyonete itangĩhota gwĩka ũhiki nĩ ũhoro wa ngari, irio, nona yani he maũndũ maingĩ mũno depend ndũgamĩrĩre andũ arĩa no nginya ũtware wife na kũu ũguo atĩ harmony, rĩngĩ wĩ ndongo ndũngĩhota gũthaka tawe, ũguo ũkambindi ũkona rĩu harĩa ũkona ũhiki no wambe ũrũgame kaba weke ũhiki wa chini kwa chini. Nĩ ũndũ ũgiaga aingĩ na thutha wa kwaga anja magekora magĩikarania hatarĩ ũhiki marĩ na thayũ mũingĩ metereire o rĩrĩa mũthĩ wao ũgakinya na merũhie kĩhiko kĩao. Nĩ tũtũranĩtie na mũthuri ũyũ wakwa twendanĩte mũno, no nĩ harĩ maathani mamwe tũtarahingĩtie rĩathani rĩa kanitha, na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũhingie rĩathani rĩu rĩa kanitha. No nyende kwĩra andũ anini mũndũ ageragie gũikara na mũtumia wake, tondũ wa mbere nĩ kuohanĩra, kũrekanĩra na gũikaraga mũkenanĩire mũciĩ. Ciana nĩ mũgũgĩa ciana na icoke imutige, no mũikara mwĩna thayũ inyuerĩ nĩ mũgacoka gũkena ona thutha-inĩ. Ona atumia arĩa mataheaga athuri ao itĩo, ingĩmoria matuĩke a kũmahe itĩo na nĩgetha mĩciĩ ĩtuĩke ya kũrũma. Na nĩ ũndũ ũrĩa athuri nĩ makorwo mendete atumia ao, makorwo makimacokia na mĩciĩ mũno, tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũraga nĩ ũndũ wa athuri gũkorwo matirenda atumia ao. Ikinya rĩa makanitha gũkana mũtaratara wa kũnyitithania endwa na njĩra ya hamwe nĩ ũkwamũrĩte aingĩ, amu nĩ ũrengaga ngarama ĩno na hanene, na ona kũmwe mũingĩ na kanitha makerutĩra kũrũgamĩrĩra mohiki maya bũrĩ. Andũ aitũ nĩ macokanĩrĩre ona ngoro nĩ andũ 10 tũkamekĩra ũhiki ũmwe ũrĩa ũkũmakosti kĩndũ kĩnini mũno na mũndũ ageka ũhiki mũkinyanĩru. Ũguo rĩu nĩ ikinya rĩmwe kanitha itũ yoete rĩa kĩgongona kĩu kĩa ũhiki, na makĩria no ndĩkĩũrie anake arĩa marenda gwĩka mohiki thikũ ici matige gwĩkĩrĩra mohiki macio magoro mũno, tondũ amwe nĩ maratigwo na mathirĩ manene mũno, makaremwo nĩ kũmarĩha. Kanitha wa ACK Gatũmbĩ mwena wa Kĩgumo Mũrang'a nĩ wa ica ikuhĩ gũtabania mohiki maya, kũrĩa mohiki 20 manyitithanĩtio, mũtaratara ũrĩa ũkoretwo wĩkĩrĩrwo na kinyi nĩ ona kanitha ingĩ ta Holy Rosary Ting'ang'a, Holy Family Mũgumo, Holy Family Basilica, AIPCA gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ. Andũ ta 60 rĩu nĩ marĩkĩtie gwĩka kĩhiko last year, no na rĩu nĩ tũreciria arĩa anini atigaru, Ngai atwĩkaire tũkorwo kuo mwaka ũgũka nĩ tũkũmateithia. Tweno ĩratũteithia mũno tondũ to kanitha-inĩ ona mĩciĩ-inĩ athuri nĩ ũndũ wa kũmarĩria makenda na makamenya kĩende kĩa mĩciĩ nĩ ĩrũgamĩte, yarũgama ĩgatũma kanitha ĩrũgame. Gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na mwĩhoko arĩa matũraga meriragĩria gwĩka ũhiki no ĩndĩ makaga ũhoti, amu rĩu maũndũ nĩ mahũthĩte. Rĩrĩa meciria maya ona ti acirika matũkorire, nĩ ithuĩ twathiĩ kũmera ĩkai ũhiki getha mũkinyanĩre, tukona kĩrĩa mararehe hakuhĩ yothe nĩ kaũndũ karoka kahanaine, ndingĩhota nĩ ngarama. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũmaga aingĩ metigĩre gwĩka mohiki nĩ hamwe na mwĩro wa atĩ mohiki mau no nginya makorwo na mũtongoro wa ngari, ũndũ ũrĩa makanitha rĩu meyumĩrĩtie na kuga maũndũ mamwe to nginyagia makoragwo nĩguo ũhiki ũhanĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.